Kaingĩ na kaingĩ, mũingĩ ũkoragwo ũgĩtia ũteithio wa indo na motungata kuma kũrĩ thirikari na atongoria arĩa mathurĩte, na ti kaingĩ gũkoragwo na ngwatanĩro harĩ kwaranĩria na gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari. No mũingĩ wa itũra rĩa Gĩkambura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ matuĩte itua rĩa gũteithĩrĩria thirikari kũmateithia. Kũrĩ barabara ĩrakwo ĩrĩa ĩgũkĩranĩria Gĩkambura, no thĩna nĩ atĩ ĩkũhĩtũkĩra harĩa onjoria a mĩarĩro makoretwo makĩhũra biacara ciao. No handũ ha kũrũrũngana magĩteta nĩguo matigathamio, maiguanĩire na thirikari gũthamĩra mũgũnda ũrĩa ũratanywo gwakwo thoko nene. Na nĩ twathamirio ta mĩeri 5 mĩthiru, tũkĩambabatio haha. Handũ haha ti horu mũno tondũ nĩ twehereire mũno bara, tondũ nĩ tũkoretwo na indo citũ cikĩringwo nĩ ngari cikĩhĩtũka. Ngari yora bara hanini tu ĩgoka ĩgerete igũrũ wa indo. Ona gũtuĩka thirikari nene na ya kaũntĩ ya Kiambu itigĩte mbeca keheri cia kwaramia na gwaka thoko ĩno wega, onjoria maugĩte nĩ mũgũnda ũrĩ na mĩaramano, ũguo nĩ mekũhota kwĩyakĩra ibanda ciao. Ũgũkorwo ũteithĩtie mũndũ wa nduthi, mũndũ wa matatũ, mũndũ wa nduka wa mbucĩrĩ, wa mũkawa, tondũ mũndũ oima na marigũ Mũrang'a arehe, oime Gatũndũ na ndũma arehe, Kĩnangobu waru na waru na mboga arehe, ũgũkorwo ũrehete ciringi ng'eni thĩinĩ wa Gĩkambura. Igũrũ rĩa gwaka ibanda ciao, aikari a Gĩkambura maugĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa kũgitĩra mũgũnda ũyũ, ũrĩa marauga nĩ ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo na rĩciria rĩa gwĩtahĩra mũgũnda wa mũingĩ. No twende mũndũ ũcio ũhetwo contract, okorwo nĩ county government of Kiambu kana o mbeca kũrĩa ikiumĩte rĩ, ithuĩ nĩ kwĩrwo twĩragĩrwo mbeca kũrĩa ikuma na nĩcio tũrutaga magoti. Akĩharakio tondũ rĩrĩ ekũgiagio ũguo ũguo tarĩ kũhunyĩrĩra. MCA wa Karaĩ kũrĩa thoko ĩno ĩrĩ erĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩake nĩ ekũmateithĩrĩria kwĩrũgamia kĩwonjoria na njĩra ya gũtindĩka waki wa thoko ĩno mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu. After some time hihi thirikari ndĩgũcoka yake thoko nĩgetha ĩcoke ĩhe andũ aya. Ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ kwamba kũmenya andũ aya atĩ mũtũrĩre wao ndũnarũgama, harĩa mũndũ ararutaga mũtu nĩ ekuona mũtu. Noguo nĩguo gwathire. Ũngĩrora andũ aya ona acio waria nao hau mbere nĩo matrĩndaga tũkioski tũngĩ twarĩ twa makũnia, maratathi. Rĩu nĩ ũndũ wa mũbango mwega gũkĩona gũ come up na design nĩgetha nduka ciothe ihanane kũhe image njega Gĩkambura. Kwa ihinda rĩrĩ aikari na onjoria aya megũikara na mwĩhoko atĩ waki ũyũ nĩ ũkũrĩka na ihenya nĩguo wonjoria wao ũgacĩre na gũkũria gĩcigo gĩa Gĩkambura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.